Ithabu rĩa andũ arĩa marutaga mawĩra macukuru-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ na arĩa mandĩkagwo nĩ mbũndi cia macukuru na ũrũgamĩrĩri nĩ 200,000 kũringana na kĩama kĩa aruti wĩra acio. Arũgamĩrĩri a kĩama gĩkĩ kuma kauntĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ meyumĩrĩtie na kuga ciaigana nĩ ciaigana na gũtetera aruti wĩra ao arĩa makoretwo makĩhinyĩrĩrio. Tũreka mũtĩ ĩ. Marauga kuma rĩrĩa cukuru ciahingirwo mwaka mũhĩtũku nĩ ũndũ wa mũrimũ wa COVID-19, aruti wĩra amwe matiainũkire na nĩo matigirwo macukuru, na ona thengia wa thirikari gwathana marĩhwo kwĩ nao matarĩ maheo ona kĩ. Ta mahinda maya gũkoretwo na corona, mũruti wa wĩra ũcio nĩwe wĩ front line harĩa gate-inĩ, na nĩwe wĩ kũrĩa mawabici-inĩ mothe, na nĩwe ũrarũmbũiya ciana o mũthenya o mũthenya. Na nĩ tũiguaga kĩeha nginya nĩ tondũ nginya security ya thukuru na ũhoro wa kũrugĩra ciana na ũhoro wa kũmenyerera ciana, mũruti wa wĩra wa thukuru nĩ aigĩtwo na rĩera rĩũru mũno. Ũndũ ũyũ ũtũmĩte mĩtũrĩre ya aingĩ ao kũharagana amu nginya matirona mbeca cia gũthomithia ciana ciao. Kĩama gĩkĩ rĩu gĩkĩhĩta gũthiĩ igoti-inĩ angĩkorwo ũndũ ũcio nĩguo ũgũtũma mbeca icio irekererio. Article 41 ya katiba ya Kenya nĩ yugĩte atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kĩhoto kĩa mũruti wa wĩra wothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gũkorwo e mũmemba wa Labour Union thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na katiba ĩyo twahĩtũkirie ithuothe. No nĩ tũrona andũ arĩa tũrarutithania wĩra nao nĩ maregete biũ gwĩtĩkĩria mũruti wa wĩra wa cukuru gũkorwo akĩrũgamĩrĩrwo nĩ union yake. Mbeca ciauma cikiuma ikorwo ciandĩkĩtwo rĩtwa mũruti wa wĩra, no ciakinya cukuru ta rĩu mwaka ũyũ ũrathire na mbere, thirikari yaugire nĩ wega arũgamĩrĩri a macukuru mamenyerere aruti a wĩra na mateithĩrĩrie, no handũ ha kũmateithĩrĩria nĩ kũhinyĩrĩrio mahinyĩrĩirio. Ona gũtuĩka kĩama gĩkĩ nĩ kĩnyitĩte mbaru mendekithia merũ sekta-inĩ ya gĩthomo ma aruti wĩra ao kũrĩhagwo ĩmwe kwa ĩmwe kũhĩtũkĩra thirikari, maroria mĩnĩsta wa gĩthomo Professor George Magoha kũmakuruhanagia igomano-inĩ ciothe cia kwaragĩrĩria mathomo gũkũ bũrũri-inĩ. Andũ arĩa angĩ othe nĩ maretwo, aciari nĩ maretwo, mwarimũ nĩ aretwo, makanitha nĩ maretwo, andũ a ministry nĩ maretwo, no mũruti wa wĩra wa cukuru ndakoretwo akĩrũgamĩrĩrwo. Nĩ tũrauga angĩkorwo ministry ya gĩthomo ndĩgũtwĩra tũikare thĩ nao tũrũgamĩrĩre andũ aitũ a wĩra, nĩ tũgũthiĩ igoti-inĩ. No mũruti wa wĩra ndarĩ handũ akoragwo thĩinĩ wa stakeholders meeting. Ũndũ ũyũ nĩ tũngĩenda ũcenjie thĩinĩ wa mendekithia marĩa maroka. Na kĩeha gitũ nĩ kĩu atĩ going forward nĩ tũkwenda mũruti wa wĩra akorwo agĩ consider as stakeholder thĩinĩ-inĩ wa gĩthomo. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.